Tũgĩkinyĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũkĩte, President William Ruto erĩire magavana na ateteri a thirikari cia matũũra atĩ mawĩra na honge iria cinyitĩrĩirwo nĩ thirikari nene ĩndĩ kũringana na watho cithukĩirwo wathani wa matũũra cigũkorwo cirekereirio ũndũ ũmwe na mbeca na ũtonga wothe ũrĩa ũkuĩtwo nĩ honge ici. We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. All the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya gũthũrima ngwatanĩro ya thirikari nene na cia matũũra ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũthathaũri wa matũũra, thirikari nene ĩnyitĩrĩire atĩ mawĩra ma honge 10 marĩa mathukĩirwo makĩria ma ciringi birioni 272 marĩ na thirikari nene. Honge ici nĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari nene ĩregete na mawĩra 45 ma kaunti, rũhonge rwa maĩ mawĩra 18, rũhonge rwa gĩthomo mawĩra 52, ũkui na barabara mawĩra 51, ũrĩmi mawĩra 41, hinya wa thitima mawĩra 4, wonjoria mawĩra 19 na ũgendi mawĩra 11. Kuma mwaka mũhĩtũku, kamĩtĩ ya ũiguano wa thirikari cierĩ ĩkoretwo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthũrima thabarĩ ya kũrekereria mawĩra maya, ũndũ ũrĩa ũgũkuruhania gũturanĩria andũ arĩa othe mekũhutio nĩguo ithabu rĩao rĩmenyekane, thogora wa mĩcara, ũtonga wa honge ici ũrĩa ũkũnengerwo magavana na mawatho marĩa megũcenjio nĩguo mũbango ũyũ ũhũthe. Kĩrĩa President arahoya nĩ ndũgamano ciothe cituithanio nja wa igoti nĩguo mũbango ũyũ ndũgekururie. Gũkinyĩria rĩu, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria wĩra wa motungata ma library kũrĩ kaunti 33. Hĩndĩ ya kambĩini, President William Ruto eranĩire atĩ thirikari yake ĩgũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra thirikari cia matũũra na njĩra ya gũcikinyĩria mbeca ciacio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũrekereria mawĩra marĩa mothe manyitĩrĩirwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Rĩu Ruto aroiga atĩ kwĩgucia gwa kũhingio gwa ciĩranĩro ici ti ũira atĩ nĩ ahũndũkĩte kĩĩranĩro-inĩ gĩake. Thirikari ya President William Ruto na ya Uhuru Kenyatta cikoretwo cikĩorotwo nĩ kwĩgucia harĩ kũrekereria mawĩra ma honge ici nĩ guoya wa gũte hinya wa kũramata honge cia bata cia ũtonga wa bũrũri ũturanĩirwo na hahũ ya kuongerera kĩgĩna kĩrĩa thirikari cia matũũra ciamũkagĩra. Harmonious intergovernmental relations, as outlined in Article 6 of the Constitution, are essential for effective and sustainable devolution and, by extension, the success of our national socio-economic transformation agenda. While the two levels of government are distinct, they are interdependent. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere President William Ruto araruta kĩĩranĩro gĩa kũrekereria mawĩra ma kaunti. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, eranĩire kũrekereria mawĩra maya ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 na rĩu nĩ mwaka ũmwe na kuna kuma hĩndĩ ĩyo kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtarĩ kĩahinga. Thengi ya ndereti ya gũcokeria thirikari cia kaunti honge na mawĩra marĩa cigathĩkĩirwo nĩ gatiba kĩrĩa akenya makoretwo magĩthingata na njĩra nene nĩ gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete nĩ thirikari nene na thirikari cia matũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.